Bodi ya arigitani nĩranĩire kũrigicũra kĩriga gĩa gĩkuũ kĩa Helen Wanjiru thibitarĩ-inĩ wa St Teresa Kikuyu ũrĩa wakuire akĩheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. What is this now? Ona thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Wanjiru gwĩkwo, andũ a nyũmba no mathiĩte na mbere na kũria ciũria iria marehoka nĩ gũcokio nĩ bodi ya arigitani na mandagĩtarĩ arĩa maracerete thibitarĩ ĩno mũthĩ wa ira. Result nĩ twerwo nĩ yarĩka no kwĩ maũndũ matarĩkĩte na rĩu twaheo result ciothe cia postmortem nĩguo tũgĩkorwo tũrĩ comfortable kwaria hau hangĩ. Gũtiĩ kwaria mũno ũhoro wa results na ũrĩa cigũthiĩ to kwĩ maũndũ matarĩkĩte kwĩ analysis cigwĩkwo itarĩkĩte. Kũringana na andũ a nyũmba marero mwendwa wao wakuire kumana na kura mũno, ĩndĩ meciria marĩa maramathiũrũrũka nginyagia rĩu nĩ kĩrĩa gĩatũmire age gũtangĩkĩrwo angĩkorwo arĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ. Nĩ tũiganĩra na the cause of death nĩ twamenya Shiro arakuire nĩ bleed, but ara bleedire ũguo wothe e thibitarĩ nĩkĩ mararegire kũmũrora nĩkĩ rĩrĩa nurse etirwo kĩamũrore aregire kũ-attend nĩkĩ tondũ korwo nĩ marorire Shiro hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie bleed ndangĩableedire ũguo wothe nginya mwĩrĩ ũgathiĩ into shock. Mwĩhoko wao rĩu mawerekeirie kũrĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ũrĩa ũtanyĩtwo gũthimũra thimo ya gĩkuũ gĩkĩ na njĩra nginyanĩru. Nĩ twerirwo Shiro bleed mũno nĩ maramwĩkire blood transfusion kana kũmũhe thakame na nĩ tũkwenda kũmenya thakame ĩraumire kũ tondũ nĩ tũrenda kũmenya kana thibitarĩ ĩno ĩna bengi ya thakame. Mwĩrĩ nĩ ũrathamirio mocarĩ-inĩ ĩngĩ, andũ a nyũmba na arata makĩharĩria mathiko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.